Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa Twitter, Odinga augĩte aruti a wĩra wa mũingĩ matibatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũngĩ, akiuga maruta wĩra ũngĩ hau nĩho ungumania umaga, kuona mahũthagĩra biacara ciao kwenderia thirikari indo iria irabatarania, na kuona no maabitha anene arĩa marũgamĩrĩire kandarathi cia thirikari makaiya mbeca cia mũingĩ kũhetũkĩra mawara ma kĩbiacara. Odinga augĩte ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ waingĩrĩirwo nĩ ũndũrĩrĩ na kamwene hamwe na mũthutũkanio, maũndũ marĩa macũngagĩrĩria aruti amwe a wĩra wa mũingĩ kwaga kwambatĩrio ikĩro ona makinyanĩirie ikĩro iria ibataranagia. Na kuona aingĩ nĩ mamenyire ũũ nĩguo gũthiaga, Odinga arauga maingĩra wabici metagĩrĩra mũcara wa mũico wa mweri matekũruta wĩra, na mũico mageterera mbeca cia kũhurũka wĩra cia ritaya, kuona ona honge-inĩ cia thirikari kĩo kĩao gĩtitambũragwo. Gũkĩrĩ ũguo, arendekithia bũrũri wonie aruti a wĩra wa mũingĩ atĩ kĩo na ũigĩrĩrĩki nĩ irĩ marĩhi, na njĩra ya kũmambatĩria ngathĩ wĩra-inĩ makinyanĩria ikĩro na ona kũringana na mĩaka yao ya ũtungata, aruti acio a wĩra wa mũingĩ no marute wĩra ũrĩa kũbatiĩ na macenjie rĩtwa rĩũru rĩa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Na kuona aruti a wĩra wa mũingĩ guothe thĩinĩ wa thĩ mabatiĩ gwathĩkĩra anene ao na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo o tene, Odinga arendekithia aruti a wĩra wa mũingĩ makaheo mweke wa gwĩciria na gwetha njĩra njerũ cia ũrĩa ũtungata wa thirikari ũngĩagĩrithio ona makĩria. Aruti amwe a wĩra wa mũingĩ marĩkia kuma rũhonge-inĩ rwa thirikari na mandĩkwo honge-inĩ cia andũ kĩũmbe, nĩ mahotaga gũtereba honge iria mehokerwo na njĩra ĩgwete ũkĩringithania na rĩrĩa mararĩ gwa thirikari. Rĩu Odinga arendekithia aruti a wĩra wa mũingĩ makaheagwo ihinda rĩigana ũna magatungata rũhonge-inĩ rwa andũ kĩũmbe, nĩgetha ũmenyo ũrĩa magĩa naguo makaũcokia honge-inĩ cia thirikari iria mabatiĩ gũtungata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.